Arĩmi a waru kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ makuhota gũkorwo makĩgunĩka na ũrĩmi wa waru thutha wa ihinda iraya rĩa kũnyarirwo nĩ broka iria ikoretwo ikĩmagũrĩra waru mũgarũ na wendi wao. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kwanĩrĩra atĩ waki wa thitoo ya kũhehia waru nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ mwena wa Olkalau. Shelf life ya potatoes ni kidogo. Kiharvest usipouza haraka hakuna mahali ya kuweka. Tunaelewana? Kwa hivyo hizi cooling facilities tunatengeneza ni za kusaidia mkulima apate mahali pa kuweka viazi kae bila kuharibika. Kũringana na minista wa ũrĩmi Peter Munya ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya kũnyabara waki wa thitoo ĩno ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga tani 100,000 cia waru, thitoo ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi a waru, kuona rĩu mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũiga waru na kwendia rĩrĩa thogora waguo wagacĩra atarĩ na hoya atĩ waru ũyũ nĩ ũgũthũka. Sasa kwa sababu facility kama hizi haziko, mkulima ako kwa mikono ya broker. Unalima, broker anakuja kwa shamba lako. Anakuambia viazi imejaa kwa soko hii na kununulia tu hii. Bei hii. Anakupa bei ya kutupa. Hata ikurundishi pesa ile ulitumia kulima. Sasa broker akitaka kununua viazi hapa kwa wakati bei iko juu sawa. Lakini si yeye ndiye ako in charge hapa, hapana. Ningĩ Munya nĩ augire waki wa thitoo ĩno nĩ ũkweheria broka arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mũrĩmi o ũndũ ũmwe na kũhotithia mũrĩmi kwĩgwatagĩra indo cia ũrĩmi na njĩra ya raithi. Sasa hii yenu hii muitengeneze iwe cooperative kubwa. Wewe tutaweka sako hapo pia ya kuomba pesa. Unaweka potato sako hapo, kuna kamkopo. Kwa sababu hii already hii ni warehouse, ile tunaita warehouse receipting system. It is already utapatiwa receipt yako. Ile inaonyesha potato sako siko wapi? Hapa unaomba hiyo pesa. Ihinda-inĩ o rĩu Munya augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa bataraitha ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihĩria mũrĩmi ngarama ya ũrĩmi wa waru. Bei ya fertilizer saa hii mpango ile nimekuja ni kuangusha bei ya fertilizer ya potatoes. Sio ndio agenda ya leo? Leo nimekuja kuzindua murandi ya kuangusha bei ya fertilizer hapa. Hamwe na ũguo Munya nĩ ũrĩtie Akenya gũthura atongoria arĩa magatwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itagũkorwo irĩkĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee. Kati sasa inayoyoma na tunaenda kwa kura. Tuwe na serikali ambayo itaendesha hii mambo. Wengine hawajui, wanafikiria ni siasa tu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.